Dr. Enyathi otonerio unique na nigetha tukorwo tukirekereria maundu megie reproductive health kana maundu megie ugima wa njira cio ciari na maundu maria magire gukorwo magikika na tukirekereria no nginya twire the best contraceptive kana njira njega ya gukorwo ukigirigiriria gukorwo ukigia nda na maundu maria na areria thuri nao nigetha magikorwo mari mutaratara-ini wa gukorwo magiteithiriria atumia kwaga kugia nda itabangiirwo no mbere ndaya kuria mwena wa gicua-ini twina Ndegwa wa Gathungu na nigetha nake akorwo agitwira ati gikundi kimwe ni kiyumiritie gukorwo gigithomithia ciana kurumirira kuongerereka gwa ciana cia airetu cia thi wa miaka 18 kuoha nda guku bururi-ini. Gikundi kimwe mwena wa gicua-ini ni gikoretwo gigicokaniriria airetu na kumahe mathomo na motaro kuria mwena wa Mombatha. No mbere ndaya Ndegwa kuhana atia we ni worire we Diekade gwanera njigwa muno wageshi wa Kariuki weko studio ni mahinda kwa mahinda riria uri kuo ngakorwo nani ni nyambite kweherera hanini no wira wa kumurikithia drumeni ya Kameme TV mweno wa gicua-ini tutithiete na mbere no tuthiete na mbere na gutigirira ati muingi no wamenya uria maundu maregariura kuma mweno wa gicua-ini na taugo wahutiriria hau ni ati ndi mwena uyu wa Nyari na ni itura-ini riria rights hakuhi na thoko nene ya Kongoya kuria jamanitie na gikundi kimwe kiria kiyumiritie hari campaign ya gutigirira ati mwana wa kairetu ni athaitirwo na njira igwete ni ukuririkana ati mwena wa gicua-ini na makiria hari thiini wa county ya Kware o hamwe na county ya Kilifi o hamwe na county no ya Mombatha ni ati ciko cia airetu athi wa miaka 18 na kuohanda ni koragwo ithiete iguru muno makiria na kahinda-ini gaka makiria turamenya ati ciana nyingi ire micii iciko ici ni ithiete na mbere na ukuririkana ati ni tukoretwo tukimurika riboti itiganite thiini wa Kameme ati ciana cia airetu ni ciohithitio nda makiria ni andu aria makuruhanitio nao o hamwe na andu aria hihi makoragwo mehokeirwo ciana ici ta mwena wa Utange mwena wa Kisauni na hihi nikio gitumi kinene hihi gitumite gikundi giki kiyumirie na gucokaniriria airetu akuma matura matiganite thiini wa county no ya Mombatha niguo gutigirira ati airetu aya ni matarwo ni magia na mathomo magutigirira ati ni makorwo na umenyo kinyi wa muturire kuona aingi yao matire mathukuru matire colleges iria makoragwo magithi na ungikorwo muhuri wa mbica no wakuonia ati ni airetu anini aingi yao mari miaka-ini ya gatagati-ini na kahinda-ini gaka ta ugo muhuri wa mbica arakuonia ati ni hingo marikia mathomo mao ma rucini rwa umuthi kuria mambaga kuheo mathomo ma motaro na o hamwe na guikara na marikia thiini wa mathomo macio ni maingiraga hari kibindi kiria riu makoragwo makingirira uhoro wa ni ta practical na umuthi ndona ta ari kuruga megukorwo makiruga koguo ni tugukorwo tukirora na tuthikiririe niki giatumire makorwo magikate magithie na mbere na tafarira ino na ningeomba ungane nasi utueleze ni hatua gani ilifuatia kuanzisha hii program. Angalia pale kwa pia. Asante. Mimi kwa majina najulikana kama Nyagaka na mimi ndiye program manager wa hii organization ambayo tumekuwa katika harakati ya kuleta wasichana pamoja na pia sisi kama shirika ambako linajulikana kama Coast Education Center tumekuwa katika mstari wa mbele tukijaribu kuona kwamba vile tunaweza hamasisha ama kuwaleta pamoja wasichana na wanawake ili tuwaweze kuwafahamisha kuhusu masuala yao ya haki zao vile wanafaa kujilinda kwa sababu sisi kama shirika sisi kitu tunajaribu kueneza amani kwa sababu vile inajulikana hapa maeneo ya Mombasa na viunga vyake ni kwamba haya mambo ya insecurity yamekuwa hivi majuzi yamekuwa yakipanda sana. Visa vingi vimesikika na visa vingi vimeonekana na sisi kama shirika tumeweka mkazo, tumejaribu kuwaleta wanawake kwa sababu wakati haya matendo yakitendeka wanawake na wasichana huwa wako katika ile
ile upande wa kumia zaidi, wao ndio upata changamoto nyingi, na tena wao ndio upande mwingi. Sasa sisi tunawapatia fursa hii kuwafahamisha na pia kuelimisha, ili wakitoka hapa wakati tumekaa kama vikao hivi vya kuleta pamoja, kwa sababu tunatumia hili jukwaa la kupika, kwa sababu vile tunajua wasichana na wanawake wao wakiwa jikoni huwa wanapenda kuelimishana ama kuambiana mambo mengi. Sasa tunachukua hiyo fursa. So kwa sababu najua kwamba amani tu haipatikani tu bali tu kuambia watu wasibebe mapanga, bali pia kuwaelimisha ili pia waweze kuwa watu bora na waweze kufikia wengine. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba wakati mwanamke ameelimishwa, jamii nzima imeelimishwa. Na pengine hii program imekuja wakati tumeona ya kwamba vitendo vya watoto kupata mimba ama kupachikwa mimba wakiwa katika chini ya umri ya miaka 18 imeenda juu hapa nchini, na haswa upande huu wa kanda la Pwani. Pengine hii ni jambo moja ambalo mnazingatia haswa katika hii program. Kwa sababu vile tumesema hapo mbeleni kwamba sisi tunajaribu kufikia wasichana na wanawake kimjumla. Na kweli hili ni jambo la kushtua, hata mimi niliposikia leo kwamba hivi visa vya kupachika especially hawa wasichana mimba au upande wa Mombasa vimepanda, na hii namba hata sijui, lakini ni jambo, lakini mimi kama mshikadau na pia katika ambao tumetoka hapa Mombasa, sitaki kulaumu mtu. Kwa sababu hivi sasa Kenya tunapigana kupunguza makali ya mambo ya corona, na jambo ni kwamba mambo ya kwenda skuli na kwenda makoleji yamefungwa. Sasa unapata kwamba watoto wako mitaani na wengi wao hawafahamu mambo. Sasa unapata elimu yao kama wale wasichana iko duni, iko ndogo. Sasa inafanya wao wako katika ile vulnerability ya kwamba wanaweza kusurutishwa na wale vijana ambao probably wawachukue advantage, alafu hapo unapata hivi visa vikiendelea kupanda. So sisi kama shirika tunajaribu kuambia familia, wazazi wasivunjike moyo, na pia wakae na watoto wao karibu ili wapate kuelimisha, waelewe hii pande ya elimu ya uzazi, ili mtoto asijipate panda shuka, ili asijipate kwamba anapata mimba ile ambayo kupanga. Lakini kwa wale ambao tayari wana hizi mimba, kama wazazi wao wasivunjike moyo, kwa sababu serikali wako na policy, wako na sheria kwamba si mwisho wa mtu msichana ama akipata mimba hata ndio mwisho wake wa kusoma. Labda huo kuna wakati anapatiwa kishaza mtoto anaruhusiwa kurudi skulini. So lakini hapo si hata ndio tu encourage wengine, bali ni kueleza kwamba ni muhimu wale ambao hawajapata wasipate, na hiyo itapatikana wakati hawa wanawake ama hawa wasichana wakiendelea kusemezewa, wakipatiwa ile elimu kutoka kwa wazazi wao na jamii kwa jumla. Kwa sababu hivi visa, kuna watu wengi, watu wako na masababu nyingi, lakini yote tisa ni kwamba ni muhimu msichana ama mwanamke apate elimu ili hivi visa tupate kupunguza. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Na wangashine waigwa ati mari muharine wa mbere gutigirira ati mwana wa kairetu ni athaitirwo na njira njega makeria. Ni ngwenda twaranirie na amwe a airetu niguo makoro makitwira maiyukitie tafarira ino atia niki megukorwo makiyukia kana kwigwatira niguo hihi makoro makiaria na aruna ao kuria maturaine. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Tuambie hii program unaona inakusaidia vipi, na pengine utaenda au mafunzo unapata hapa utayatumia katika pengine marafiki yako utawaelezea? Okay, mimi kama kijana nimekuja hapa kupata mafunzo, na si mara ya kwanza tumekuwa tukishiriki katika hii program ya COEC. Tofauti na zingine. Sawa. Sasa endapo mimi nitapata ujumbe kama huu, mazungumzo yale huwa tunapitia tukizungumza hapa kupitia na wenzetu, huwa naweza kufikisha ujumbe kwa wale vijana wenzangu ambao wako kule nje hawakuweza kufika mahali kama hapa. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikivolunteer katika participation kila mahali. So mimi kama mwanamke, mimi kama kijana, huwa nafurahia nikikuwa nimeshiriki katika vikundi kama hivi, ndio ili nipate kwenda kupeleka ule ujumbe kule kwa wenzetu kule mashinani. Naam. Asante sana.
Wangeci wa Kariuki nĩ waigua atĩ airĩtu aya marĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno onao nĩ mekũiyũkia kanya gaka gũtigĩrĩra atĩ mathomo marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ megũkorwo makĩrĩanĩra kana gũcea na aruna ao arĩa hihi matonete kanya ga gũka thĩinĩ wa program ĩno, na ta ũguo ngũkuonetie nĩ atĩ marathiĩ na mbere na kwĩharĩria kũruga, na hihi nĩ irio iria kaingĩ cionekaga mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, irio iria twĩtaga cia Gĩthweri, na korwo no njĩtĩkĩrie dakika ĩmwe, pengine ni chakula gani mtakuwa mnaandaa siku ya leo kwa maneno mafupi? Leo tutaandaa viazi vya rojo, chapati na chai. Naam. Yeah. Asante. Tuna participate sote kupika hapa, tunasaidiana kupika hivyo vitu. Asante. Wangeci no waigua nĩ mekũharĩria mchuzi wa rojo. Hihi mchuzi wa rojo mũthenya ũmwe nĩ ngagwĩta mwena ũyũ nĩguo ũkorwo hihi ũgĩkũrana mchuzi wa rojo nĩ ũrĩkũ. Ũtangĩkorwo na kĩũria, Wangeci wa Kariuki, njokie mwaro ũrĩ kũu studio. Thengio muno ndigũkorwo na kĩũria, na ndakiona nĩ ũraria Gĩthweri kĩega muno, na ndenda kwĩra Agĩkũyũ aitũ rojo no mauge nĩ thojo, ti thojo, mauga wanapika rojo ni nini? etagwo mũndũ ũgwĩtwo ndananyita kĩũria kĩu, no ndauga wanapika rojo, rũciũ nĩ agatwĩra. Tũkorwo tũgĩthiĩ nyina nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ndagĩtarĩ, na ndĩrenda kwĩrithĩria Wahu wa Ngũgĩ happy birthday, na nĩ ngũmwĩra happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Wahu, happy birthday to you. Ndiĩ karĩa arathikĩrĩria, no nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wahu ngĩmũhe ndũmĩrĩri yake ya brother yake, na brother yake ni Joshua Ngũgĩ, Solomoni Wahome na guka wao Solomoni Wahome wa Kariuki, magĩthiĩ na mbere na kwĩrithĩria Wahu mĩaka mĩega, Ngai amarathime. Brother yake nĩ augĩte nĩ wega nĩ kũmareraga, ngwĩciria Wahu nĩwe watigirwo akĩrera twana twao, na nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mareraga ta mami wao, na ndũrĩ wa matiganirie, na hĩndĩ ciothe nĩ ũrutaga wĩra nĩgetha ciana cianyu ikorwo cirĩ njega. Rĩu brother ya Wahu aranjĩrire ndĩmwĩre nĩ makenaga mũno nĩ ũhoro ũcio. Wahu ndiũĩ kũrĩa akĩrĩ, no nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengereria ndũmĩrĩri ĩyo, no mbere ndaya tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩinũka. Ndagĩtarĩ, wauga atĩa, tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mahu maya mategũkĩendeka kũrĩ andũ anene, tondũ ciana nĩ ũgwĩtwĩrire ũrĩa tũgwĩka? niĩ ngũ-insistaga o ũhoro wa gũcokia ũnyeuthi. Ndacoka nda-insist na kaũndũ kamwe na nĩ ngũgacokera. Mũtumia na mwanake memenye, o nawe mũthuri wĩmenye. Kwĩmenya nĩ kuga atĩa? Nĩ wega gũthomithia mũndũ mũthenya ũrĩa angĩoha nda. Nĩ wega tugire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe megũthiĩ na mbere rĩ, magatakwo responsibility nĩ andũ arĩa mamarehe. Koguo rĩ, nĩ wega gũthomithia twana the menstrual cycle. Twana tuothe twa tũirĩtu tũthomithio the menstrual cycle. Gũthomithio menstrual cycle nĩ kwĩrwo day 1 nĩ mũthenya ũrĩa wona itata rĩa mbere rĩa thakame, na hĩndĩ ĩyo ndũngĩoha nda. Day 2 nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ũkaura thikũ 3-4. Ũgathiĩ thikũ ya gatano. Thikũ ya gatano ĩgĩkinya rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũirĩtu kana mũtumia dry. Ũgĩkanona nĩ yakĩria yathiĩ thikũ 8 gũthiĩ na igũrũ. Tũtiĩtaga period. Ĩyo rĩu nĩ hemorrhage, nĩ kuura ũroira. Thikũ ĩrĩa worst yambagĩrĩria kana kahinda karĩa worst karĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũthio nawe nĩ kuma thikũ ya 12 ĩgathiĩ average ĩrĩa the worst day nĩ ũtukũ wa thikũ 13 na thikũ 14. Nĩho mũtumia ohagĩra nda after gũkorwo akiona. Day 1 nĩ mũthenya ũrĩa wona itata rĩaku rĩa thakame. Day 12, 13 and 14 hau nĩ ũkuoha nda wega. Nĩguo. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, airĩtu mathomithio na inyuĩ aciari mũthikĩrĩrie o rĩngĩ, tondũ ndũngĩhota kũmuoha na nyororo ta nyamũ ĩrĩa ĩtũrangagĩra ũtukũ ũmuohe ũguo atĩ ũmũgucagie.
nä athomithio akerwo atä muthenya wa thikå ya 12 muthenya wa thikå 13 na muthenya wa thikå 14 no wohenda Niguo. na rä u rä å ngä ohanda rä he maå ndå maingä marå ra no å tige gä thomo å ngä ohanda rä no yume Niguo. kwanja twana tå u tå nini rä no nda no yume Niguo. å ngä ohanda rä no å ciare kana kogå Ehe. koguo rä Niguo. rä u agathomithio the consequences Ĩĩ. ya kuohanda Haya, ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie no twĩre tũngĩkuona kũ nĩgetha tũke ũgĩtũthondeke. wĩra ũrĩa ningĩ mũru mũno na nĩguo ũgũka thutha wa covid rĩ rĩu ningĩ manyuire ndawa ipiro anga ndũ ingĩ ciĩtagwo natural cia China mathatire rĩu ningĩ rĩ Mathatũra. rĩu wĩra wakwa nĩ gũthatũra tondũ acio gũthata nao nĩ waingĩ mũno kwaga twana koguo wĩra ũrĩa mũingĩ wakwa nĩ gũceka airĩtu arĩa marenda twana na matiragĩa ngamaceka mũno na ngacoka ngamenya nĩ chemical na yagĩte nĩ hormone na yagĩte nĩ fibroid aca ti fibroid nĩ cyst aca ti cyst wĩra wakwa nĩ diagnosis ĩyo ya reproductive health wonekaga kũ njikaraga harĩa Coffee Board of Kenya headquarters cia kahũa thĩinĩ wa Kenya yothe Coffee Board of Kenya nyũmba ĩyo ĩtagwo Coffee Plaza Coffee Plaza rĩ harĩa Railway wĩ railway station rĩ mũkĩra ũyũ wa bara rĩ wa railway station na no harĩ bengi ya Equity na no harĩ Easy Coach buses kinyumba kiu kiandikitwo haria iguru Coffee Board of Kenya ndukimahe namba kana ndimahe namba na ndihotaga guthondekana guti mundu mwitikiritie guthondekana na thimu no unjuririe kiuria ngucokerie 0722 53 4444 0722 53 4444 ni ukunginyira na ciana ithomithio na atumia mwimenyerere no nie gwakwa ri ni ndirakena muno ni undu wa andu guciara reke bururi wongerere andu tukiuma covid ri positive point ya covid ri ni population ni kuongerereka niguo bye bye ndagitari ni ndakena ona nie ageci na ngai enda ri ona covid itathirite ri no tukuonana thengio muno ndagitari ni undu wa gukorwo wina wigirирiki muno makiria na gukorwo wi ndagitari womwe waria makoragwo magithondeka andu na wendo muingi muno makiria ngai wa muoyo akurathime na aya tugukorwo tugithie twambe tukorwo tugithikiriria maundu megie impeachment ya minister wa barabara PS Macharia na nigetha tukorwo tukimenya uria kurathie na mbere na ni tugucokereria ndagika itari kuraihu is based on the money that is allocated to it. Now the road network in this Kenya is huge, it's enormous, and the money allocated to this ministry is not even enough. So how do you expect CS Macharia to complete all the projects within 1 year or 2 years? So to be fair to Kenyans and to be fair to the CS, we are saying that the problem of the performance of the ministry, particularly in the road network, is purely not Macharia, because Macharia is allocated money just like any other ministry. Thank you very much. And I want to declare my personal interest and say that on behalf of Northeastern Province, we want to stand with CS Macharia. CS Macharia is somebody who is very understanding, very cooperative, and whenever you need assistance from the CS Macharia, the doors are open. I want to say, when we had the very, very heavy rains in the region, my bridge was washed away by the floods. And immediately I just took a photo and I sent him a message saying that, Bwana CS, if this is not going to be done immediately, then we are going to have a disaster in the region. And immediately in a day, I just wrote a message. I didn't even visit him. And immediately he sent his technical and engineering people to Ijara constituency. And immediately, right now, as I'm speaking to you, 3 weeks ago, work has started in Ijara. The bridge is being reconstructed. And that is Macharia himself.
He is a person who is hearing, listening, and he is a performer. He is a performer. So we do not want to come and bring issues that are not real on the floor of the House. We want to be real. I didn't meet him. I just wrote him a message, and work is being done in my constituency. Thank you very much. Na kabla mwingine aongee, you know, saa zingine wanasiasa tukiongea, watu wanafikiria ni story. Moha kuna watu walipelekea hiyo kitu assign. Akiwaambia ni Ron anachukua ile ya Pakoso. Na mmoja ni mheshimiwa hapa. Alisign, hakujua ana sign nini. That's why I'm saying those signatures are fake, and he can talk to himself. I mean for himself. Yeah, thank you very much. Nadhani nataka kutumia Kiswahili kidogo. Hii report nilikuwa nimeisign, na venye niliingia hapo tu niliweza kupatiwa ile kitu na nikaweza kusign. Lakini nimeandikia speaker nikiwa na demand ku withdraw my signature, sababu nimekuja kugundua ya kwamba wale watu ambao wanafanya kazi zaidi katika serikali hii ya Uhuru Kenyatta ndio wale watu ambao wanapigwa zaidi. Na Waziri Macharia, kusema ukweli, kwangu kazi inaendelea, na pia jana nilikuwa na mkutano huko akiwa ameauthorize pesa ya kufanya kazi ianze kufanyika katika eneo langu la Igembe South Constituency. Kwa hivyo nasema yale mambo ambayo sisi kama viongozi za zingine tunafanywa bila kuelezwa ni nini ambacho kinataka kufanyika, mimi sina imani na siko tayari kufanya kitu kama hicho. Na kwa hivyo kwa sasa mimi barua yangu naipeana pale kwa speaker, nikiwa naomba kutoa sahihi ambayo niliweza kuweka katika ile ripoti ambayo nilipewa hapa, bila kuelezwa ni kitu kipi ambacho kilikuwa kinafanywa. Sababu nilikuja kuuliza mheshimiwa Kemani Ngujiri wa Nyeri ni ya nini hiyo kitu, ndio wakati alinieleza ya kwamba ni Waziri Macharia ambaye anataka kutolewa ama anataka kugamuliwa katika mamlaka. Lakini mimi siko tayari, na kama vile ambavyo nimesema hapa, naongea nikiwa sinja sukumwa na mtu yoyote kuondoa hiyo sahihi yangu. Kuna loan ambayo wale wabunge ambao wako kwa Pakoso huwa wanapewa hapa, na mheshimiwa aliniambia ya kwamba anataka kuomba hiyo kuomba loan, na kwa hivyo nikaweka sahihi hiyo. Kutoka hapo ndio wakati ambapo nilikuja kugundua ni waziri nataka kutoa. Let me say this for the record. We have noted that there has been a deliberate campaign to destroy the image of CS Macharia, undoubtedly one of the high-performing ministers in this government, a man who has performed exceedingly well. We have seen what he has done for the time that he has been in charge of this docket, and we know for sure that this is a minister who is championing the very, very programs that will define President Uhuru Kenyatta's legacy. And we noted the other time there was another deliberate effort by a newspaper to do a headline to spoil his name, and we rejected it. In view of the talk that is going on of an impending cabinet reshuffle, this onslaught against CS Macharia must be seen against that background, with a view of trying to portray him as incompetent, with a view of trying to portray him as unsuitable to serve with the cabinet, with a hope that probably he could be dropped altogether or moved to another docket. The transport and infrastructure docket that Macharia heads is the biggest, and he has done exceedingly well. And the president, in his own wisdom, must have settled on Macharia, and he has performed very well. So we want to say that that scheme by our colleague from Nyali, we are seeing it from far. We know what is going on, and we want to tell them to be prepared. If it sees the light of the day in this house, we shall fight it and we'll drop it. But we are sure, now that people have started withdrawing, that it will not even come to the floor of the house. But it's a scheme, and we are aware, and we shall fight it. Thank you. I want to speak for Western Kenya. We members of Parliament from Western Kenya, we are not interested in this business of impeaching the CS. The impeachment does not have a constitutional threshold, and we are asking the Speaker of the National Assembly.
Nĩ atongoria arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩrũĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo minista wa barabara Macharia, na nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Nyali nĩ akoretwo akĩrehe ndũmĩrĩri ya gũkorwo akĩrogota thaĩri cia gũkorwo ikĩmũikia nja nĩ ũndũ wa kuga atĩ ndakoragwo agĩthikĩrĩria atongoria a icigo ngũrani. Nĩ ũndũ ũrĩa twakĩona atongoria aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩnyita mbaru minista wa ũkui na ũthii mũndũ ũgwĩtwo Macharia. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ wa ũgwĩtwo Kinyua wa Iratu. Kinyua wa Iratu nowe mũndũ ũrĩa ndĩrona agĩcaina o covid ĩgĩthiaga na mbere, very smart na thuti, na oka ha gũkũmĩrĩria we ũraigua wĩinĩkĩirĩirwo kana ũhoereirwo nĩ mudi na morali, biacara ikagwa, maũndũ magathiĩ na mbere ũrĩa marathiĩ. No mbere ndaya, Mr. Kinyua, kuhana atia? You are very smart. Thank you sana. Humbagwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Matsa. Wa Matsa Menswear. Na arĩ mĩtambo-inĩ mũno ageithĩke. Nĩ wanyonirie kũmacithia nguo. Nĩ wakwĩrire ũrĩa ibatithagio. Kĩndagĩtuma iratũ kũrĩa Dandora. Rĩu kũnyita tũmaũndũ tũtũ no kwarĩ kũritũ. True. No rĩu Ngai nake ũngĩanjia thabarĩ, kĩu nĩkĩo nyendeire Mwathani mũno. Ũngĩanjia thabarĩ, Ngai tamaka nĩ agũteithagia. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ maremererwo harĩa marĩ nĩ tondũ matirĩ manjia gũthiĩ. Na nĩkĩo erire nginya Musa ũngĩthoma maandĩko yamwĩrire o kĩu ũrĩ nakĩo tanjia thabarĩ. Nĩguo Musa akĩanjia kũmaka akĩũria atĩrĩrĩ, rĩu ndakinya Misiri gwĩra Farao no andũma na nĩguo arĩ mũũru. Nĩguo maandĩko makauga thiĩ ũmwĩre niĩ nĩ niĩ torĩa ndũraga. Amen. Na ndamũheire rĩtwa na gĩthũngũ I am who I am. Koguo nĩ wauga andũ matirĩ mambĩrĩria thabarĩ, mambagĩrĩria kũnegena matambĩrĩirie. Ona tarĩu gũkĩrĩ andũ njũĩ magũtũmagĩra message hau, niĩ wa ngeci ndũmĩra 5,000 akanyanjie kĩna, no ndarĩ ũndũ arĩ ageria. Kũrĩ andũ maikara maica ma kũimagine, niĩ ngĩona kĩna, niĩ ngĩkona na gũtirĩ ũndũ ũgakinyanĩra we ũtarĩ ũranjia thabarĩ. No nginya wanjia thabarĩ, no nginya ũndũ ũrĩa wenda wothe gũkinyanĩria no nginya woe ikinya. Rĩu koguo ũhoro wa kuganga ndingĩtuĩka ng'ania, ndingĩtuĩka mũtangathi tondũ ndithomeire, ndingĩtuĩka mũtangathi tondũ ndirĩ na nguo njega ta cia Wangeci, icio nĩ ciĩgwatio. Kĩu we wĩnakĩo nguo icio toĩ kũmacithia, toguo ndauga ũhoro wa Matsai. Martin nĩ kuona onire kanda ĩno no yagĩrĩrwo nĩ nguo, no nĩ igeretie iria ciĩkĩrĩte, no ingĩhota kũmuonia makĩria. Agĩkũmacithirie ndagũkorire ũtarĩ nguo, warĩ onacio. Ndarĩ onacio no ndiahotaga gũcimacithia wega, no ndiaugĩte ndigwĩkĩra tondũ ndiũĩ kũmacithia. Kũrĩ andũ maugaga haha niĩ ndikwanjia biacara tondũ ndirĩ na experience, niĩ ndikwanjia ndirĩ na capital. Anjia ũrona kĩu wĩnakĩo, Ngai nĩ egũkĩra hau gatagatĩ tondũ Mwathani endaga twanjia. Na nĩ ngũtũmĩtwo Ngai ndahota kũriganĩra kũritũhe mũno. Thikũ ici ndĩratũmwo nginya nĩ manager bengi kũgeithania. Ndwetĩkĩrĩkire we ndwetĩkĩrĩkire. Rĩu manager wa bengi ya Kariombangi Family Bank etagwo Martin Mũniũ anjĩrire ndoka gũkũ ndige nĩ ndageithania. Na ũcio Martin na mũtumia wakwa he cambĩki twakoragwo nake tene, hena macambĩki maingĩ a mũkabi wa Kayo Salome wa police headquarter. He cambĩki ũrahurũkire wĩtagwo wa Nanka. Wa Nanka twageithanagia nao Kameme-inĩ tene. Rĩu koguo heane pole ciake, njoke he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Duncan Kĩboca, ake nĩo no cambĩki agĩire accident, koguo Ngai akĩmũhe hinya. Rĩu ngwĩciria ngũkinyia ngeithi hau nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ. Tũkĩingĩra ũhoro ũyũ tondũ nĩ twambĩrĩirie rĩ, andũ marauga atĩrĩrĩ maregwatia covid, tiga nĩ covid na angĩ biacara nĩ iguĩte, angĩ matirĩ na mwĩhoko, megwĩka atĩa? Angĩ nĩ mambĩrĩirie no ikĩhoboka. Ũhoro ũcio nĩguo wa ma, na gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota kũũmĩrĩria mũndũ tiga maandĩko. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhũthĩra
kũũmĩrĩria mũndũ kana kwĩra mũndũ kũhe mũndũ mwĩhoko. Maandĩko makauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ nyoni cia rĩera-inĩ citirutaga wĩra no nĩ irĩaga na ikanyua. Rĩu koguo ahĩko icio nĩ irĩaga na ikanyua mũndũ nĩkĩ? Mũndũ nĩkĩ? Maandĩko makauria mũndũ nĩkĩ? Ahĩko icio nĩ irarĩa na ikanyua. Ona thaa ici kwĩna COVID tũrona nyoni ĩgwĩte na bara atĩ nĩ ng'aragu. Na kũrĩ kĩndũ kĩngĩ andũ mekĩte mũno harĩ ũndũ ũratũma andũ maritũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre, ũhoro wa gũtegemera, ndiũ tũkũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, gũtegemera mũndũ. Maandĩko maugaga mũndũ ũrĩa wothe wĩhokaga mũndũ nĩ kwĩhoka mũndũ. Mũndũ wothe wĩhokaga mũndũ nĩ mũrume. Nĩ mũrume. Koguo we tiga gũtinda atĩ ta rĩu kũrĩ andũ nginya wakora thaa ici mũndũ arabanga mũrũrũngano atĩ thirikari ndĩroka gũtũteithia, atĩ angang'ania ndaroka kũndeithia. Na kũrĩ nginya ta rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩ kũrĩa thimũ igue ndũnamũteithia arakare mũno. Kũu nĩ kwĩhoka mũndũ. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũhote gũtuĩkania ihinda ta rĩrĩ nĩ kwĩhoka Mwathani. Na wahoka Mwathani, maandĩko mauga anyita thĩinĩ wa Isaia 46:10 akauga anyita akĩanjĩrĩria arĩ mũico. Koguo anyitaga kĩambĩrĩria arĩ mũico. Ũrĩa ũngĩoya mũkwa ũremwo nĩ gũkinyĩra mwena ũrĩa, we Mwathani akinyita mũico ũrĩa ekĩanjĩrĩria. Ithuĩ tũgĩthiĩ rũciũ, Ngai aumaga rũciũ okĩte. Rĩu tũrauga rũciũ tũrathiĩ Friday, we arauma na kũu Friday agĩũka na gũkũ, na arĩ ona gũkũ arauma December agĩũka na gũkũ, ithuĩ tũgĩthiĩ na kũu tondũ anyita akĩanjĩrĩria arĩ mũico. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtikabĩrwo rũciũ rwitũ nĩ tũmwĩhoke ũyũ Mwathani, nĩ twĩhoke Mwathani ũyũ tondũ nĩwe ũnyitaga rũciũ. Na ũndũ ũngĩ tiga gweteragĩrĩra gwĩkĩrwo hinya nĩ andũ. Kanyamũ nyandĩka nĩ nyandĩka ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook page yakwa Kinyua Iratũ kana ya Maonarands Limited, nĩ nyandĩkaga harĩa thĩ ngauga nĩ #Kinyua wa Iratũ Team Strong. Mũndũ ũngĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ, Team Strong ĩno nĩ ndũ, ngamwĩra niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wĩ motivator niĩ mwene. Ndibataraga niĩ gwĩkĩrwo hinya nĩ mũndũ. Rĩu kũrĩ andũ metagĩra atĩ sina mtu wa kunitia nguvu, jitie wewe. Atĩ ndirĩ andũ aitũ tũtuĩke mũndũ wao. Ndĩ mwana wa ndigwa. Tiga kũrirai mũno na your weakness, tiga kũrirai na negative ciaku mũno. Atĩ ndiathomire, ndiahotire, yani we ũroraga negative mũno kũrĩ positive. Na ngoma nĩ ũhũthagĩra negative point. No Ngai aroraga atĩrĩrĩ, ona Musa atakũhota kwaria aragia gĩtondoiraga, mũndũ no akĩrie ciana cia Isiraeli. Rĩu he mũndũ haha tũrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkorwo ndũrĩ mbeca, no ũkorwo ndũrĩ mũndũ ũtindanagĩra nawe, no wĩka ũndũ ũngĩka, tiga kũriraĩ na your negative oya positiveness ĩyo. Kũrĩ andũ marabutirwo wĩra, rĩu mararigwo mekwambĩrĩria hakenywo. Ti wĩra ũtũmaga mũndũ atũre. Ti wĩra ũtũmaga mũndũ atũ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ atũre? Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atũre nĩ mwĩhoko. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, in the book of Romans chapter 5 ikauga hope does not disappoint. Koguo no ũkorwo ũkĩruta wĩra ũdisappointwo. Nĩguo. No ũkorwo wandĩkĩtwo handũ mũndũ ũcio ona tiga rĩu COVID. Kũrĩ hĩndĩ nginya naturally mũndũ ũcio no okĩrĩ ũguo akuonere akwĩre nĩnyonete ũkĩndo na mũndũ ũracaria mũndũ hana borithi cia bara. Borithi cia bara wĩciragia wĩna insurance, magũrũ nĩ mega, ũkaigua kũria na hapa nyuma naona imetoka rangi na we ndũronaga. Rĩu koguo mũndũ ũracaria mũndũ ndamwagagĩra handũ. Mũndũ ũracaria mũndũ hana borithi cia bara. Ndĩrathiana gũkũ Malindi. Tũgĩthiĩ twĩ bara twĩna indo ciothe, twĩna insurance, ngari nĩ njega, nĩ njerũ, maũndũ mothe. Igua njĩra atĩrĩrĩ, na hapa nyuma hujavuka vizuri. Ngimuuliza si hata wewe unaweza fuga. Si hata wewe unaweza sahau kuvuga, haina shida. Hapana, hiyo ni offense ukiangushia mtu hapo.
Riu kogo ndigwenda njaririe andu ha beyond COVID-19 he maundu maingi mangituma mundu athire niguo unginginya ni muthuri ni eguka na muraikaraga wega ki uigwe ni akwira inuka koguo na gutari thina kuri maundu maingi matumaga mundu acoke thi ati wauga niki ti wira uturagia ni mwihoko koguo ni wagiriirwo live beyond the circumstance beyond uria kurahana kana uria maundu mahana we ikara ucuthiriirie ruciu tondu kiria kiratuma no ukorwo muthi maundu maku ti mega no na ingibutwo wira umuthi no menye ruciu ndiona mwihoko rucio ndiona mwihoko no ngorwo nginya umuthi ndiri na irio cia sapa no ndi na mwihoko ati rucio ni ngona irio icio na no ame mundu ndangihuta niguo ke tuma mundu ahute muno ni kumenya ona rucio ngakorwo thina-ini riu koguo kona rucio no ukararira riu koguo kwanjia kuhuta umuthi no ungimenya ndirararira umuthi no rucio ni ngaria ndungite mwihoko ungimenya rucio maisha mako ni mako memega we ndukagia thina koguo ningwenda njaririe mwiroreri uria atwirorera na undu ungi thiini wa maandiko ni maugaga thiini wa 1 Corinthians 10 verse 13 ikauga atiriri nake Ngai ndangitugeria kuri uri ithuĩ tungihota 1 Corinthians 10 verse 13 Ngai ndangitugeria kuri uria ithuĩ tungihota uguo ni kuga atiriri mwathani igerio riu akuigiriirie akoni ria kubutwo wira ni arona no uhote ni arona nduri na mbeca kinyua ndirenda gukwira ati nduri na mbeca no mwihoko niguo ndauga utuma mundu ndagathire mwathani ni arona tondu kiria gituma andu marege amba witikire wira ni wathira ndire na wira itikira situation iyo itikira undu ucio wahanika thiini wa muturire waku tondu nduri hindi ungiona solution ya thina waku agikorwo kwamba witikire koguo amba witikire ni madire wira na unyite maandiko macio ndauga ni mwathani ndangikugeria kuri uria ungihota. How do you deal with the fear na anxiety iria yumanaga na maundu mau makuremwo kuri mundu thaici wina thina na kigireko kinene muno kiariri biacara yake ni iragwire ona andu matiragura duka mwene ni araugire ni ekuoya mundu wabutirwo na kuri andu ari dadancio nao kuri mundu wina guoya muingi muno thiini wa muturire wake. How do you deal with fear and anxiety? Okay, wa mbere ni abenjire mundu agikorwo ni urahari mutongu Ngai ndari acumikia mundu utonga. Amen. Hallelujah. Aikorwo urari na indo tariu nie ndi na example njega he mundu murata wakwa wahurirwo na guku 207 riria kwari na haro indo ciake ciothe ikioywo no ari na handu ya nene muno na kou indo ciothe ikioywo nduka ikioywo na indo ciothe na githira mundu ucio akenja kuruga tucabaci na guteithia ndoguo shabaci no imagine mundu randikite andu rari nginya na ngari indo icio ciothe igithira no ndenda gukwira atiriri thaici andikite andu makiria ma 40 haria ndirenda ucoke ni haria arugire shabaci au ni tutendaga uguo niguo ndirenda kwira andu horo wa gwitikira ona ungikora ari na thuti uraruta wira wa thuti uroneka itikira thaici nima thuti ino na ndekira riu no iratu tondu hau niho ethina muno ati urari hari iguru itikire gucoka hari athi itikira gucoka tondu no muturire ni uri mirima na mabonde hindi yo ni kwamba twarambatite haria riu wi Rift Valley wi mabonde-ini maria ni ugucoka wambate ringi na tondu Ngai ndauga ndacunimikagia mundu utonga mundu wothe wari mutongu na ni amenya utonga wake wari genuine no ugacoka. Hallelujah. Na maandiko makauga atiriri thiini wa ibuku ria Mika ati inyuĩ thũ ciakwa tigai gũthekerera tondu nĩ ngwĩte. Mika nĩ kũmenya amenyete atiriri niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte ũrĩa aiguaga. Kuri andu turariria thaici mundu irake ni urathirire mundu irake ni urakinyire muico thaici ni kugwo gwite kiria gwira no kwira thu ciaku itige guguthekerera tondu no uriukira no urirugama ni kahinda kariku wagirire guikara ni wagirire kuoya kahinda gako moni maundu mahobokana hatire bata tondu ona wa moni ni urecakaya ni urecakaithia na kuona ndukwite wina mwiho ndauga ugie na mwihoko ati na mwihoko niguo giragio na mundu ahute koguo na ngikorwo tha ici ni ngwite
reke thu ciaku imenye no ndirugama Oguo ni makinya mariko mana ihenya mundu agirire kuoya ni guthama nyumba ria araikaraga ya goroka ni gwika ati we thama na aria na andu aria wi nao ako ni mutumia nderiria andu tha ici ona tinda ria guthaitha mutumia agikoma madeko understand situation ino reke ambe ohoke no ti kwamba kuhurwo aca ndukahure mundu no riu nduri no ona ti mandiko kurua ti mandiko andu macio mari matene ati thaici ndukambe guthaitha mundu aca thaici ti cia guthaitha nduri wira thaici ni kuikaria ko ni family ciaku yaku maranyuaga pizza kiroko na pizza ni yako nyuo ukakindeithagia ndu maundu ko mari ya pizza waini kiroko makaria bacon ni yakurio no wakani yako nyuo nayo ako mari ya bacon kiroko na indo icio cia bata matumbi meri na sausage riu ni ihinda ria kuiga family iyo yaku hamwe riu mere indo ici ni ciathira ni turungi na gakima no tuga na muture ugathie na mundu rete kwenda hunduke ni aumire nie njiraga mundu ta riu kuhana uu tiga utinda ugitaia energy is energy if you use it negatively or positively that is energy tiga gutinda ukiaicio ni cukari ati mama ni arathie ni mwahara kuri mundu tangihota guikara nayo tari mbia na ti uru ti maitia make ni uria wamuonirie ningi agikwendire wina cio niguo tugicoka kiburithie riu wambe umagare wambe wethe ingi ni wethe wacoka o ni mugacoka no ukimwire riu indo ndiracokire ukatuthie na muture na Kinyua ndeke ngori atirire Kinyua ni maundu mariko wagirire gukorwo gicuthiriria hihi megie ubiacara ni wauga horo wa cabaci ni tu biacara turiko tunini mundu uria ugwite agirire gukorwo gicuthiriria tu biacara tungituma ndukararire na ni ukuona kindu gia kuria oro muthenya okay wa mbere biacara nyingi nini ni njega biacara ni nyingi nini njega na ingiteithia mundu guthie na mbere wa mbere nie ndingira mundu ati wira uria angethia anjie tondu wa mbere kindu kiria wagirirwo uigue thiine he kindu gitagwo passion yes no nginya wa mbere thiine uigue undu ucio wendaga gwika no ukorwo tha ici ni undu munini tondu no ire mundu aruge cabaci ndoyo uri irugagwo nduri na ihinda ria guthie cukuru na nduthie kuri cabaci ungiruga iho cihanaga ovo urie riu na ihinda riu koguo undu ucio angiko nduri thiini waku ihinda ria maundu matari thiini waku riu koguo no urore wira no ukorwo hari na professional tari kwina professional nyingi kuri profession tari nginya ya guthamberia andu nyumba itiki ni uraigwa no enda maundu ta macio ni hena tuindo igwa tatu maski no hote guthie kugira twa kirathi we urari iguru ni uwaine na andu me iguru yes koguo matirega kugura tu maski tu amatakio ya gathimo weka ati aca matingiraga maigua ni maskie ni maigua ni bia uru ni bia maigua ati ndirenda unjikirie ngiri riu ndio ni okuranwo ni andu no wamera riu ni maski na ni mukiuria kurahana riu aigua ni maski sharia tu professional ni ugukinyira andu acio then kuri kaundu wauga kega muno ka kuhota ku deal na itonga andu aingi moranagwo na itonga muno na magacibandika maritwa moru muno ni kuhoya mbeca how do you approach mundu we iguru ria ku ngiguteithia ni gutindaga ukimuhurira thimu ni kumuhoyaga mbeca ni kumwira kwandike ni mahitia mariko andu mekaga makaingata andu mangi mateithia haya mahitia ma mbere andu mekaga ni wega muno kwamba ku understand mundu ucio no oiguru ona wona tari na mbia kana mutongu wa mbere omenye na mathina onake riu koguo undu uria agirirwo kwamba gwika wa mbere ni gucaria kiria gikorwa kibatara wa mbere ndugetie guti mbeca ungikorwo ndoigwa ru ati no thio kiheana mbia uguo nwanga handu acirogota mundu ona ari na mbia nyingi ati ona ari mutongu na angihota kuheana mbia uguo tuhu ndakomaga ni gucietha riu koguo angikorwo ni urona mundu ucio ni mutongu caria kiria gikorwa kibatara true riu koguo kimuhurira thimu mwire ndina kina tondu money comes after soluting somebody problem hallelujah koguo na giko mundu ucio ari na mbia atia
nikio igwa ndauga ta uhoro wa to mask no uthio carie nginya to tai twa kirathi kiu wagithii ningi gukimurogotera indo gikomba cia bao ati ndina to indo haha mundu wa Ngai waja kuri mundu kana kawiro kare karia ekurikiria no wega kwamba no kondo kinyite level ya mundu ucio no geria wambe urore study maisha ma almost na demo mundu ucio ninge ungi ni ukumuhoya appointment uthio mwire atiriri nie ndire na wira ni wira wakwa ni urathirire no nie ndinoka ukuhoya mbia ndoka ukuhoya wira kana unjire niki ingigwikira ukindihe true ni watwira ciugo njega muno na ni womereria ngoro nyingi muno Kinyua Ngai wa muoyo akurora thima na ni enkire wega ni gukuruta iratu-ini tondu andu amwe ta ithu tutingiririti nawe tondu ni kumenya ona tutire twagikinya hau hairatu ri na riu urakimatithirio thuti eti Ngai ucio urakiuga riu ri no murendia migunda tukirikiriria na mutigitie yaku niguo migunda no turendia twina maridi twina 180 turendia 350 twina nuthu turendia 90 twina eka turendia 150 na thaa ici tukera andu tondu turamenya uria kuhana bia njiraga andu maiga waiga bia tu ngiiga bia onawe kugura kindu ati tondu kwina covid bia ici iguthira koguo build mugunda ni wega kuiga ni wega kugura kindu gacoka wone thutha wa ihinda riri build gukorwo kwina thina ni wega kurora koguo na Laikipia turio nayo Laikipia mwinayo ku twinayo haria 1 kilometer kuma haria harakwo airport na hau turendia 1,880 na tukera mundu ungiko ina 10,000 kana 20 ukombuke Laikipia ni hangenia hau ni hega muno tondu naigua kwanja ni 1 kilometer from the proposed airport na ni wega njiraga andu kiria gitacoka thutha no mugunda koguo ungihota uigithie thiini wa mugunda ukerira haya twire atiriri tukumunyita ko na kiugo kia mwisho na namba yanyu haha nigetha turikiririe kairitu gaka getagwo wahuri no nginya tukere happy birthday ni kaitiririo tumai ni gegwitiririo tumai kenyiri sasa haya kuria muonekanaga riu wa mbere njuge ni tukoragwo na wabici kuria Nairobi at Kim Complex gorofa ya keri na Thika Victory Plaza gorofa ya kana Kagudo Road na Maridi na mundu angienda kunginyira na rua kana guhurira thimu no uhure 0746 80 94 93 0746 80 94 93 ungihure yo igwe ABC no uhure 0725 933 308 0725 933 308 Ngai amurathime na ni tugutobora tondu Ngai ari hamwe na ithui iga mwihoko tondu mundu uria wina mwihoko ndathiraga wagia mwihoko muthenya wa muthi rucio rwaku no nginya rukagira koguo Ngai amurathime aroreria itu na mathie na mbere kwihe hinya ona kuhana uu amen Kinyua wa Iratu witaga Facebook Kinyua wa Iratu no uke Facebook Kinyua wa Iratu kana uthie thiini wa Maono Arts Limited ungitiga message yothe hau tugucokeria Kinyua ri ndakena muno na ni ungenagia muno ni uthekagia muno ona ukihunjagia ni kuri handu hutagia ugathie uguo ngakiona nawe waya ciaku no njega na ni thengio ni kumagiriria andu muno makiria Ngai wa muoyo akurathime niguo thank you mahinda mega nawe thank you tubara Kinyua wa Iratu na ni ahunjagia maundu maria practical na ungimuthikiriria muno uge muingi muno makiria auga utige kurugama no utige kuiguira tha no utige guikara o hau ambiriria o kaundu no waigua murata wake arugaga cabaci na hindi yo andikite andu na rugano rau no ari uka turikiririe reke twambe tuthi kwi wahu nyambe ndimuinire hindi ingi happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear wahu happy birthday to you ndumiriri kuri family kuma kuri family yaku brother yaku Joshua Ngugi na mundu gwitwo Solomon Wahome na guka wanyu Solomon Wahome na brother yaku Ogi Joshua no Ogi marauga ni makenaga muno ni undu uria wa na marera ni moe ni utuikite mami wao na ukamarera no ukiraga o kiroko nigetha marie na manywe na matingiriganirwo ni wega waku Ngai wa muoyo akurathime na ni makariha
wira ucio urutaga na magakwira ukore pio no gie mbeca nyingi muno. Happy birthday kuma guku gwa Kameme TV gia na thiguku njega ya guciarwo na mundu uria wina kindu atumire wahu M-Pesa, si ndio? Happy birthday girl. Wewe ngatho wa Ngeci, thengi wa Ngeci muno ngoremetwo ni kwaria gwitwo ni gikindi haha ni ndu wa gukena ni ngatho na ni ngiukiririo wega na muthenya wa muthi ngiri thoko-ini kana riathiruruka guku tauni-ini ya Nyeri tukirora maundu maria maragithii na mbere. Ni kuri na uthii wa na mbere uragikorwo ukioneka guku tauni-ini ya Nyeri na muno makiria tabarira iria cithite na mbere na gukorwo cikiambiririo kuma mwaka muhituku wa Ngeci wa Kariuki. Tabarira ya mbere ni ya thiteji ya ngari etagwo Asian Quarter ihaha Kianda, na thiteji iyo kana itanya rinene ria tabarira iyo ni gutigirira tauni ya Nyeri uri ikoragwo na muhatikano wa andu, ngari ona andu aria makiendagia no wagithe yothe ukuona. Koguo wa Ngeci wa Kariuki kiumia tacumia igiri hituku ni twari na governor na tugikorwo tukiaria nake iguru wa tabarira iria areka. No igure ngikimuria kiuria kia niki kiragituma magikorwo magikieheria ngari magikorwo magithondeka ciegemia cia ngari ici citagwo parking na githungu, na gikinjira ati no kugeria kugemia tauni-ini ino ya Nyeri. Wa Ngeci wa Kariuki handugamite ni bara ya Asian Quarter guku guikaraga hindi na mokire county-ini ya Nyeri kuri mwaka wa 1958 na ino ni tabarira imwe iria kana ino ni bara imwe iria ciragithi na mbere na guthondekwo na bara ino irathondekwo niki bara ici bara ino irathondekwo wa Ngeci wa Kariuki cirathondekwo bara ciothe iria ciraingira estate-ini ona kuri icagi-ini no kuragithondekwo maramu. Ngikeria na governor wa Nyeri Mutahi wa Kaiga muthenya wa ira na ikorirwo akinjira ati maigite keheri-ini kana ni maranyitanira na bengi ya the New World Bank na makihetwo 750 million milioni 750 iria citanyitwo gukorwo igitheria tauni-ini ino ya Nyeri. Ririkana wa Ngeci wa Kariuki na mwirori wa Kameme TV, barabara ino stage ino ya Asian Quarter iri face ya keri no irathi na mbere na kurika na itanya riayo wa Ngeci wa Kariuki ina matuka ina thiteji ina supermarket. Uone kuga tauni ya Rugo kana guku tauni thiini CBD ni gukorwo gukieheranio kana gukieherio muhatikano. Mbere ya ndikitie kwaria rekenjerie na chairman wa thoko ihaha itagwo Muthurwa. Aya ni andu amwe aria makoretwo makiria thina muno ni ndu wa barabara ino na ringi chairman nguhiriria hau njire maritwo makucoke njire hihi mathina mamwe maria murakoragwo mukigerera maita maingi ni ndu wa bara ino riria irari thuku marari mariko. Riria turari barabara ino itari njake ni twari na mathina maingi muno mbere ma drainage na riu maundu macio ni matuikite maguthira tondu ni magirite kuma barabara yakwo. Wa keri no tucokerie thirikari ya county ngatho itongoretio ni Gavana Mutahi wa Kaiga na tuge wira waku ni turawona your excellency. Regitia mana biashara kwa ihinda riri hana atia ndaigua ni ciumia igiri kumarira bara ino yakorirwo igithondekwo. Hii biashara ihana atia kwa ihinda riri? Biashara ni irambite kurugama kwa muda kuma riria wira uyu wanjirie, but for now ni turona change tondu barabara ino ni ira connect andu kuma main road kinya barabara ino kuma yanjia goko ni kugite na traffic andu ni maragera kuo kwa wingi, koguo na biashara citu ni turona ni irathi gicenjagia. Koguo no muthi na biashara ona thengio okorwo kwina murimu wa corona. Ona thengio okorwo kwina murimu wa corona tutingi complain muno tondu titatene uria kurari ni tuonete changes kuma project ino yoka guku kuma riria yanjirie ntuonete mabadiliko. Ngeci wa Kariuki na mwirori wa Kameme Tv ni chairman wa thoko ino itagwo ya Muthurwa na ni wakiigua ni makihingurite biashara kuma riria makirigitwo gukorwo makimihinga ni undu wa rukungu wira uria urakorwo ukirutwo haha. Na njokere ringi wa Ngeci wa Kariuki bara ino ithondeketwo tauni-ini ya Nyeri, governor wa guku ni akoretwo akinyabara tabarira ici ciothe. Kunyabara ni ku inspect akoretwo akinyabara tabarira ici ciothe na utigirira ati ni cia ikorwo igikinyaniria ikiro cia gukorwo igikirutirwo wira. Biashara ni hingire wa Ngeci wa Kariuki no marathi na mbere na kwimenyerera na to mbeca icio cikigitwo keheri-ini ni kuri na milioni ingi igana rimwe ria 170 million iria cirathondeka
parking cia ngari ciegemio cia ngari muingi wa kaunti ya Nyeri no ukwire ngithiruruka guku parking ni thondeke kundu guothe ni guthondeke na ugagithakara turakihoka ati muhatikano uri ukoragwo guku tauni-ini ya Nyeri ni ukorwo githira wona stage no ya kurikirikirira Ogicwa Kariuki no kurigo ukiri na kiuria no agikorwo ndukiri nakio marono waku na nyambe njoki ngatho ni kuni wish happy birthday thengio muno kuri Joshua kuri Wahome kuri Luka kuri Shosho na kuri mundu wothe unyendete na Ngai akimarathime marono waku tucemane muthenya wa rucio Ogicwa Kariuki happy birthday Kairetu na ni wega ni kunyitirira family ni njui mundu utigitwo ni mami wao ria iguaga akirera ciana ciao Ngai wa muoyo akurathime na iroto ciaku irohinga na arata aria akwa ni mandumira ndina ciringi ta 3,000 uguo nguguikirio nywe gacoda cietumwo ni mundu gwitwo Gil Business Fan umwe witu na ni akenagio ni wira wake waku muno koguo mikari itatu ukorwo ugikenerera muthenya wa umuthi happy birthday. Thank you muno ni wahu akoragwo kiria ka ngumu ni maica uria mamuonetie no Ngai ni akimumenyereire na kiugo kia mwisho kia mundu gikoragwo moko-ini ma Ngai ni Kairitu kega muno very hard working na muiritu ugikoragwo winyititie muno happy birthday na arata wahu amuikirie gacoda to guikara o uguo nginyagia muthenya wa rucio ni njitagwo Agicwa Kariuki ngakuririkania mukumbi ndagukiririe na mahitia tondu gutire project yake atoe uria itwaragwo na ndendaga PS ndendaga minister ndendaga arutaga ari kuria iguru eroreire wiki nioyo bata waku na ni egukurathima na ni egugutugiria na ni egukuhonia na ni egukuhe gikeno angikorwo ni ugwitikia ati baba wanyu ni Ngai wa Israeli nginyagia muthenya wa rucio njitagwo Agicwa Kariuki na ni ngwendete ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Bye bye. Guitar, check. Drums, check. Hariga, check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV muthei wa ruriri turakurehera Kigosho live band explosion legendary Martin wa Janet agitongoria mbuto ya kugosha watheru live band gospel TV experience like no other. Nĩ Juma kwanjia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kigosho live band explosion kwitukira Kameme TV muthegi wa ruriri igitongorio ni legendary Martin wa Janet. Kameme TV tukunengagiriria mwago uria roima riko mwirani wa Kameme TV tugagukenia tugaguthekia na tugakuhigia baranginyo wire muthuri waku nie ni njikite kaundu kana o muthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthekie Ngai naguo muthenya wa